Nĩ kĩeha kĩrĩa kĩihũire mothiinĩ maikari a itũra rĩa Lukululu kaunti-inĩ ya Meru thutha wa gũkora mahiũ mao matharĩkĩirwo nĩ nyamũ ya gĩthaka ĩrĩa ĩtaramenyekana. Mbica cia mahiũ mao irĩtwo na igakua nĩcio cimatũngire kĩroko kĩa ũmũthĩ, na kũringana na ũrĩa mahiũ maya marĩtwo, ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte aikari aya mecirĩrie nĩ nyamũ mũthemba wa ngarĩ imarehereirie hathara ĩno. Nataka kusaidiwa na serikali kwa sababu mbuzi yangu lisikuliwa ni ngarau huku nyumbani. Ngakuta imekula yote, nikapika nuru na nikakata mtu kwa kusaidia. Sasa nimeshangaa sana kuona mbuzi zikiwa zimekuliwa na mnyama ambaye hajulikani ni mnyama gani. Na huyu mnyama ni mnyama hatari kwa sababu ameua mbuzi 5 zile zenye zimebaki kwa nyumba hapa, na hata inasemekana ingine ilichukua ingine ikaenda naye. Moigĩte rĩrĩ mũtũrĩre ũritũhĩte makĩria kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩrĩa rĩu kĩmakũrĩire maitho nĩ ng'aragu, makiuga makoragwo meregereire kuona ũboco kuma kũrĩ mahiũ maya, na oho makoiga rĩrĩ ti rita rĩa mbere maratũngwo nĩ thĩna ta ũyũ. Mbuzi yake ilikuliwa usiku, ilikuwa mbuzi 5 ikauawa na pisi. Zingine imeweka manjira na 5. Sasa hii mama alilia na hii mbuzi yake ndio tegemeo. Ndio anasoma sana watoto wake. Mwenye mbuzi zenye zimeuawa afanyiwe fidia ndio apate mbuzi zingine, kwa sababu hizi mbuzi zake ndio ilikuwa tegemeo kwa watoto wake wale wenye anasomesa. Rĩu nĩ morĩtie rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka gũcarania na nyamũ ĩno nĩguo mamĩeherie, na oho makahoya thirikari kũmarĩha mahiũ mao nĩguo mahote gwĩtirithia kĩmũtũrĩre. Ningeomba sana serikali na sana watu wa KWS wachukue hatua, waone huyu, wajaribu kushika huyu mnyama, wajue ni mnyama gani. Mwenye mbuzi ameripoti kwa polisi na tayari saizi anaandika statement na watu wa KWS, na niko na hakika atapata haki yake, na hata hii mnyama ako kwa vichaka niko na hakika wataleta mtego wa mtege ili aweze kukamatwa, asiendelee kuangamiza watu. Mũtugo wa nyamũ cia gĩthaka gũtharĩkĩra mahiũ na irio mĩgũnda-inĩ nĩ ũndũ nyamaragia aikari a mwena ũyũ na njĩra nene, kuona marigainie na rũriĩ rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Meru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithera wa Kĩhara.